Mama Tabs. Yes. Ehe. Mbere ndayatamba auke na tondu mwarĩ nĩ agĩũkire gũkũ Nairobi. Aũkĩra kana nĩkĩ mwarĩ okĩte Nairobi? Na she's a very conservative mugendi. Oh, ehe. Ĩĩ. Ehe, ehe. Akanitha kau kagendi. Ĩĩ. Very conservative. Na mwana ũyũ ũka gũkũ Nairobi rĩ, andĩkwo rĩ, tondũ akĩrutaga wĩra ina corporate rĩ, nyina nĩ acomplainaga nĩ acenjetie mũno, na akorwo atarĩ very spiritual. Oh, akona mwarĩ nĩ marathi maraihanĩrĩirie na roho. Yes. Akamba akamena atĩ arata ao mamwĩtaga Tabs. Mũciĩ nĩ kwetagwo Tabitha. Mwarĩ wa ndiũ kamaririkanagia wĩtagwo Tabitha. Tabitha wa irĩma wa mũkuha. Ũkameraga marĩtwa maku mothe. Wĩtagwo Tabusi. Akamera ah mama na wĩ maũndũ maingĩ mtu akienda kanairwo nĩ acenjagĩrio rĩtwa kidogo nĩ andũ tondũ Tabitha nĩ iraihu. Rĩu magwĩtaga Tabusi. Aca rĩtwa rĩu nĩ magwĩtaga rĩrĩ rĩothe Tabitha. Ũrĩa tũkũĩ. Yes. Ehe. Wohoria gĩtambaya tũkĩamba hau tũkĩrũa mbara ĩyo tũgĩka atĩa? Oh, Tabs nĩ ohorire gĩtambaya. You see, when you bring up your children, when they come of age, they have a choice to choose their religion. Ĩ magimara rĩu they make their own choices. Yes. Rĩu ta mama Simon witũ nĩ arĩ na kĩremba tene mũnini. Agĩcoka agĩtigana nakĩo. Yes. Agĩthiĩ another line. Rĩu thĩna ũrokĩire rĩrĩ, Tabs kana Tabitha wa irĩma wa mũkuha-rĩ, Marĩtwa ma register IEBC. Yes. Nĩ akĩinũkĩte kwao kwĩna kaũndũ kũrĩa wa njohi. Yes. Na arayũka na mabĩsti ũguo. O aumĩte wa njohi. Yes. Tondũ nĩ ka form ũguo agĩcagi kwĩna gũkũngũĩra. Yes. Rĩu thĩna ũrokĩire rĩrĩ, ndayũkĩte na shopping. You know she's nginya nĩrega kũgĩa nginya kawandĩng'a. Oh, ehe. Yes. Kaĩ ena Demio. Ena karia ketagwo rĩ ti Demio. Agetagwo Nismo. Nismo is which one? It's a Nissan Nismo. Aha, aha, nĩ ndaga a sport car. It's a sport Demio. The Demio is a Nissan. Demio There's a Mazda. Is a Mazda. There's a Nissan here. You see the Note? Yes, the Nissan Note. It's a new version ĩtagwo Nismo. Na nĩ gateng'eri. Nĩ getarũbo. Nĩ gathii. Wona gatigå gakwambia. Gagwĩtagĩria raini kĩrĩma-inĩ. Kwanja harĩa kĩnũngi-rĩ. Nĩ kahingũraga maniũrũ na mahũri. Kana ũkũhĩtũka cara magakiuma Mombatha. Nĩ gathongaga na nĩ ground clearance gĩthi. Kana ka gorobu wa nabi. Nĩ ndakona. Nĩ akĩgwĩta kanisma. Na ũngĩkagũra ngari rĩ, nĩ ũru mũno ũtangĩkinya nĩ wagi. Ũinũke gĩcagi na buti yage kwaũrwo kĩ. Kĩndũ. It is not good. Nĩgetha nginya ngari ĩyo ĩinĩrwo rĩ. Yes. Na ĩkĩhwo you know, the prestige and acknowledgement that they deserve. Yes. Na magwete ciugo njega. Na arĩa anini mameposti TikTok. You see, the Nismo is actually a beautiful car. It's a small, beautiful ride. Very beautiful. You know, you see the Nismo technology nĩ ya Nissan. Rĩu kau kanoti kau ke Nismo with a turbo. Agĩũkie nako ũguo. Na mbogi. Yes. Mwana Ya girls. He ararĩ na girls na boys. Oh, ehe. He mwanake ũyũ matata meho mathũri mathũri marĩ nĩ maraugire harĩ andũ acio nĩ marĩ kĩ. Acio mena ũndũ. Acio marĩ ũndũ wa Tabitha nĩ ũrĩ njĩra. Wa Tabitha ndũĩ wona mwana ũyũ no ũrĩa wamũrerie ciana ici irekagĩrĩrio akinya na kũu rĩ nĩ atuĩkaga kĩrĩa are kĩrĩa arenda. Ningĩ ti atĩ ndũkuona ndakahika na nĩ mwana mũgima ũmũroraga ta mwana wa wanu. Mwanake ũcio ũracurĩtie mawani mairũ cati-inĩ rĩ. Yes. Mena ũndũ. Ũyũ ũrarĩ na nyamũ cirathikĩria matũ aragũcokereria maita mana. Ningĩ mwarĩguo atuĩkĩte nginya ndereba ũcoke ũmũige ta kairĩtu kanini. Mũndũ ũrĩa aruta Nairobi. Aoka nginya wa njohi na barati njega. Rĩu kũragĩtuĩka tondũ nĩ gwatuka rĩ. Makiume marare maume ke the following day. Following day. Of course the friends will get some hotel there around. No we ni arigithie muka agitige kwao. Ndangiuma we ni egukirara mucii. Yes. Riu se norokire ha mucii-ini andu makiarauka ndu mwina form gicagi mutiukira tene. Mawira makorwo mabangitwo. Na ni possible ningi utuku ni mutukithio biu. Yes. Riu Tabitha ri he gathamo enako gaka ga ikombe igiri. Tutu twi very popular rugongo. Yes. Ndirakona. It has become very popular. Yes. Ni akiugite nako ĩ tondu ni athondekaga concoction ka gaka getagwo dawa. Oh, dawa. Dawa ĩkoragwo na kangauthi, ũkĩ, garlic, ndimũ. Icio gaka concoction kĩo ka homa. Orio arauga nĩ kaũndũ karĩkũ? Nĩ kaũndũ ka dawa. Yes. Rĩu agĩthiĩ toro rĩ, agĩkaiga ndiro. Yes. Kwĩ mathaa ma thaa inya rĩ, cia rũcinĩ kana cia ũtukũ? Cia rũcinĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, itũra rĩraiguire nyina wa Tabitha aigĩrĩra mbũkũ magego-inĩ. Yes. Nĩkĩ? O gathamo gaka ka mwarĩ rĩ, arathiĩ ara empty the contents gakombe-inĩ, arauga nake no ende gũcama gatawa gaka ka homa. Arakora nĩ thiki. Uwe ona nyina wa Tabitha no curiosity. Curiosity yake. Araugire mĩaka yake yothe ya kĩhonoko rĩ, yorĩra thĩ. Nĩ ũndũ wa mwarĩ. Atĩ kwĩiga gwake guothe na mahoya na gwĩtungumania. Ũhoro ũcio wahwata maĩ make ma irima. Araigĩrĩra mbu magego-inĩ. Yes. Na mũthuri we tondũ nake ti wa gĩthomo rĩ, aramwĩra tarehe. Tiga kwamba kuga mburehe. Gũtirĩ thumu ũnyuĩte tarehe. Woi Ngai nĩ ndakua. Ndiĩ ndararakwo nĩ rũrĩmĩ ũguo. Ndiĩ harĩa ndĩ niĩ. Woi, rĩu niĩ ngũruta umbũri ndorete kĩrĩma kĩrĩkũ? Nĩ arore nyandundo. No toire kĩanjaĩ tondũ woi. Nĩrwarehe. Arahunda. Gaka ti ga gũkũ. No nĩko no ti ga gũkũ. Oh, muzai nĩ atheria nyamũ nĩyo. Nĩ atheria. Rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ tondũ nĩ wakunda rĩ, no anga wameria. Nĩkĩo ũrauga na ndagũtha kĩhi akuĩ. Ndakĩũndũria na ndameria. Ũkĩrĩra bo mathaa merĩ. Nyamũ ĩno nĩendaga gũkundũkio. Nĩ kũmenya nĩ ndũ niĩ. Ndĩrerirwo nĩ ndawa. Thaa ici ndĩraigua nginya nda yakwa ta yaharũrũkio mũberethi wa ngaci. Ũcio akĩrĩ mwaki. Ũcio nĩguo mwaki ũrĩa mũmeragia ithe wa Tabitha ũima. Wehorera nĩ kũhora. Nyua maĩ. Na ndũkambe kũnyua cai tondũ ititwaranaga. Kũiyia ciana cia Jesũ nĩ mũkũnjohera. Nĩ ndukania na Caitani we mwene. Ekĩrĩtwo thamo. Kwa ihinda rĩrĩ. Araigĩirwo Caitani kabati. Kwa ihinda rĩrĩ tũraria na inyuĩ. Mwarĩ wa niĩ nderete na kĩgirĩko kĩa ruo na gwĩtungumania. Nyitia mũthiori. Aroire mũcukani aramũikia thamo. Aramũtwarĩra nyina. Kwa ihinda rĩu mũranyona nĩ mwakĩrĩtie kũna. Na ngamũmeria. Jehanamu rĩu yarahĩte nda gwakwa. Icuarĩ. Jezebeli arariũnga mara-inĩ makwa. Na Waing'a. Waing'a anjuhĩrĩire rwariũngũ. Nĩ ngwenda agendi mũndirikane na mahoya. Na ti mehia ma kwĩyethera nĩ ngorio. Onake hau nũ ũretwarĩrĩire. Nĩ tũrĩciara ciana itũcokie makinya 1000 thutha. Mũtondo-inĩ wa mehia kũrĩa twakũrirwo. Rĩu ndĩ mehia-inĩ ituamba-inĩ, ngurumo ya mĩeu. Orio karĩ kĩ wĩkire nyina wa Tabitha? Ndire gũkunda kĩndũ ngwĩciragia no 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 ũguo ngwĩrĩtwo. No ndakora tiguo. Ona mũndũ ũrĩa ũnjĩkĩire mũkonde nĩ mwĩhi ũrĩa ũkoragwo wĩ gwakwa. Ũrĩa ndeohanirie nake. Ũrĩa ndũrahoyagĩra. Atĩ mũthenya ũmwe wa mũthenya no akahonoka. Nĩ ũranjie kĩrĩa ndanyua nĩ mũhĩrĩga wa njohi ici ndũrũ. Thaa ici ndaigua o kũhũra karing'aring'a. Ndaigua mũtwe ki, matũ ho, na maniũrũ hwe. Mũmero naguo huthu. Ciana cia Ngai andũ acio me hinya. Niĩ ndĩrakundirie kĩndũ ndĩraigua tarĩ mwaki. Na mwarĩ wa nia akĩnyua kĩndũ kĩu ona ndũratua nĩ kĩndũ nĩ to cũrũ nginya nĩ arabucucia. Nĩ arabucabucia. Wa Tabitha. Yakĩhorere no maĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ahoya. Tondũ ti mehia ma kwĩyetherera rĩ. Nĩ ngorio rĩ. No ekũiguĩrwo tha. Heaven will understand. Yes, yes. It was an accident. It was a slight misdemeanor. Yes. Nĩ thaa 10:38.